Asante sana Lois Kim. Ribaro etagwo Nathanieli. Oh yes. Ori tiende ke umai kore atwitaga Isamara. Nani Gemera. It's God who blesses. Ngai urathimaga. Ni ngai urathima mutikanaria ne wone uguo. Yes. Ni mwiritu wa gawira. Muthuri kwa hingicana. Economy ri ikarora gutagireire. Riu na maundu maturama. Yes. Karirikana ni ngai wikaga atia? Urathimaga. Ni ngai urathimaga na Mungu ndiye akona jibu lako la mwisho. Oh yes. Kiugo gyaku kia muthia. Ni ngai wikorwo nakio. Oko riu mukora kwa nina. Riu maundu maingi by the ntomba kuiga ngai kando. Umeona wele. You are slower. No uginyite tiwe uginyite kana thina uria ndite ri. Aiko wikuo we. Kaingi umwirage na kahora. Ndu yonanitie nginya kia tukinyite ndu yonanitie. Ni arega kwi manifest. Yes. No menye by the way utura no wikire gituma na andu matemu hoko muno muthuri uyu. Umenye atiriri kaingi na kaingi ri mundu amba kunengera mabataro make ngai kuringana na uria arerirwo kuringana na uria oi na uria aiguaga nwanyita koguo mabataro maku mothe amba kumanengera ngai tuge okorwo ni ta mutumia muthuri wake ni matigana kana okorwo ni muthuri mutumia wake ni akua mathina make amba kunengera Jesu ukamunengereria na ugacoka kanitha-ini kana ugakorwo uri kanitha-ini nwanyita riu unfortunately ri ugakorwo wica kahora no nduramenya Wanyita we kou no riu na kuri othiete ri ngai ndangikumirira tondu ngai ndageraga njira iriku ngai ndageraga njira yo kana ndukaneciria ati maundu ma they just happen apana ndakwirire atiriri ungithie kanitha etaceraga roho wa ngai and I'm telling you and I can attest you to this ungithie kanitha etaceraga roho wa ngai gutire undu omwega ugakuma thutha niguo you have no nginya ukorwo wi mundu na uramenya atiri hari urathie ni ha nwanyita to kuri oguo oguo ndagwirire ngikwira atiriri ni kuri maguta nwanyita na maguta maya marike gwitiririo muthenjeri ngai ri macio nimo maoparitaga na nimo mamunengera connection yake no cio wakiri atia wa mobile no ria wamuitiriirie maguta because it's the higher power riu we nawe ri utura goceraga kanitha cia minyonyo nwanyita niguo turaga na no wetereirie atiri na no uraiga ati ndukanaria no ngai wikaga atia urathimaga ni ngai urathimaga it does not operate like that it does not operate like that tondu kaingi na kaingi unyita kanyamu karia wi nako ni tondu no urakirwo ugakirwo ati waheana na kameni ukagairwo na kameni waheana na gaitirira niguo rero koguo ri na kuria uraneana ri gutire kindu ungihanda kuu kimere niguo nothing gutire kindu ungihanda gutire kirathimo giku tondu wa riri ni kanitha ritwa wanyita ni kanitha ritwa kanitha ucio hana thirikari very corrupt wanyita koguo ri na kuu ni kuo ri na niu ni kuo renda ati ngai akuririkanire ngai ndagikurikanira kuu ke guteithie ngwire ona gukira gwatiriri kwi mundu aimite Jerusalemu agathie Jericho wanyita mundu ria wahuritwo waririkana aimite itura ria ngai agathie itura ria waganu koguo menya kwi matura ma waganu na no korwo wi kuu tondu mundu ucio hathire handu handikitwo atiri uria athiete gwika koguo we no wikore wi kuu wi kanitha-ini wanju wi Jericho wanyita ni kuo ri we utigite Jerusalemu you can imagine taru atiriri ta imagine taru atikata mirigo yaku yothe na mathina maria we namo gwera ogora gere gituma mundu agiragera ngai ati ona no ikarire muno no ndi hari ori no anyita na hari ori by the way hau ori no hatuma wone ta ikarire tondu we hari ori ri tiho akoragwo niguo akoragwo hau tugitindaga itindo-ini cia atendi wetereire ngai ku aza ndukamuona ugakimuonera ku ukamuona ndukimuona roho wake ndagacera ku atiriri no utindage na ndo wacio karathimu ndathikiriria ngwire mutumia uria waheirwo kana mutumia uria I think it is Elisha or Elijah umwe wao wanyita ni hari mutumia waturite barren for the longest time na Elijah hitukagira hau ri mutumia ucio ri akiona ari wega muthondekere nginya handu hangi angeigagirira riria rekati arathie na akamurugira kindu gia kuria no anyita ndacokire kimwira atiri mutumia ucio ona muthuri wakwa ri ni wa ario athiriti yake ya nabii
no anyita thiriti ya ario anabi ndari munabi no ari wa thiriti iriku thiriti iyo tamaka mutumia ucio mundu uyu thorije ni amurathire na ngigia kana no ta imagine kwa ari group ine ya watch Elija na ngiamurathire Agwira atiriri maundu mangi ni hari ugukoragwo by the way ni hari ori ugikorwo wi kanitha iria itaceraga roho wa Ngai and the tajira atiriri kwa makezi saitaci no uraceraga kuu gutire ndwireke twari oro ama na kwina makanitha maingi muno guku Nairobi ino magoragwo nginya na nyamu ino itagwa ja Morning Glory na lunch hour prayer magoragwo namo no gutire handu Ngai ndaceraga kuu niguo no anyita Ngai ndaceraga kuu tondu thamaki ibuthaga na mutwe no wega wambe wadastari kira kiratuma andu manoge na magaikeria Ngai moko nyaria mararumirira atiriri kanyamu gaku iringa riaku na kiria giothe wina kio kia mucara ri wakineana kou wetereire mwathani ugacoka thie kumuohia wainuka no neanire kiria akoete inya wa gwetha 10% itagwo taithi ni uneanire ugacoka thie gwika atia kumweterera ugathie kumweterera na kera nengerire ri haria etagwo mawe bili ayite na mbalozi na mabeithi ore oneire kana areci ore kugura V8 takiwo muneire na musara waku ro hato ni hinya ni kainya uthio gathukume Ngai agitwete meciria kata Ngai ni akwete meciria by the way Ngai ni akohete meciria wambe wicirie we wiurie na ha ndi ukunoga tondu wari rukineanite ukaneana ugacoka riu ningi ukauma kou tondu rona ni ikara ugathamira kungi ugathie kungi una kuo ri ugathie nakuo kambiria ugakora pastor nake ni gwaka araka arabatia nyumba haria Juja yo arabatia agagukama wega na ari misu wega biu kuri riu andu akuma guka ukera Ngai atiriri athie na kou ona ti warathimanaga aiko thiete kanitha gukungi kwetha kungi kwaga aratinda makiuga ati ndukarathimwo ati ndukanariga no warathimanaga we acio rathimaga marathime tondu ni ndona ni kamwene guku ona Ngai ni kamwene no ni kuri ori Ngai ndaracera atiriri ngwiraga mundu etagwo Loti ari etaga mundu ugwitwo ria mama Ibrahim Loti we mwene ni kuri kirathimo ya favor hari ori no anyita gathuri gaka gutwarana na mundu ugwitwo Ibrahim ri muico maroire kuria mundu akuritheria mburi ni uria mburi ciakwa nacio ciekete atia ciaingihite no githoma kirikaniro ri hati handu kandikitwo ati ni gakarathimo aca no ri murambiria kurania atiriri we riu tondu andu akwa naku ni mararwa ri tugwika atia we mundu agikimwira atiri wicagurire uria we ukwenda no ni tondu ti ati ona he handu handikitwo ati ni kahoyaga muico by the kamundu kau akiri kurutwo karutirwo itura-ini ria kuninu thiroririkanaga Sodom na Gomora no riu ta imagine atiriri atiri handu kandikitwo ni karagia na Ngai mundu ucio atiri handu by the handikitwo ati Ngai ni amwariirie no arathia gitongaga arathia kigiaga indo why you see ni hari ori ni hari athiaga na aria mutindaga nao aria mutindaga nao ugitindania na thiriti ya anabii okorwo ni mwana urenda no uriona utiramakania kawe munabii ka nduri no ungituika ati kuria uceraga na kanitha iria uthia na aria mutindaga nao gutire kindu gitagwo the spirit of the Lord ndaceraga kou and I'm telling you otoro taithaga ukaneana indo ciaku ugacoka ukanengera Ngai mabataro maku ukoria ni ata mwathani itagwikire ni pastor wanyu agatonya TX kanitha agakwira mehutiririe uguo nawe ni ukugia yaku igatani base nyo neanire na muhothi waku aneana agatonya V8 kanitha-ini akwira umehutie na ihoya riaku we na kira giothe haria hothe ugakinyitha maguru ni hatuika haku urigia nyamu teo gicuma take gatigiagora uguo gicuma ucio ni mubiacara mwinake kou ucoke nawe teire kirathimo kou no thiĩ ũgeterere kirathimo hardware-inĩ ndokaga mwathani ndathimo na hardware tena ndathi harĩa hardware-inĩ ya Kamujoro kana harĩa Juja warũgama harĩa Juja Addison ũrũgamĩte ũguo mũthuri ũcio mũrata witũ ugagete ndĩrenda kwĩgwatĩra kĩrathimo ta gĩkĩ ũtithiaga ũguo tondũ wa rĩrĩ because there is a way that God operates
na nĩ heragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Galatians yugaga atĩrĩrĩ Ngai ndekaga atĩa ndanyũrũragio nĩguo nwanyita ndanyũrũragio ndũngĩthiĩ gũtaha maĩ kata twarie ũhoro wa ma atĩ wauma haha wathiĩ gũtaha maĩ nwanyita harĩa wathiĩ gũtaha hatirĩ gĩthima hatirĩ rũĩ wagĩthiĩ gũtaha kũ atĩ Ngai nĩagũtuthũra gĩthima wathiĩ kanitha-inĩ ũramenya ũgũticeraga roho nwanyita nĩ andũ akakara nĩ biacara kũu nĩkuo watonyia magũrũ maku wacoka waneana gataithi gaku hatirĩ kĩndũ gĩakinya hatirĩ ndogo kana mũcingo wĩgiĩ taithi yaku wakinyĩra Jehova nĩguo nwanyita ciatoka ciarĩrwo Kiambu Road na mababy harĩ haruta akora mũtungatĩri wanyu na Chivas Rigao VSOP na VSOP arambĩka matona yo kamaka na nĩ taithi yaku nĩ taithi yaku nĩ weyo koguo nĩ kũrĩ by the way na no ngĩenda kwĩra atĩ nĩkĩo wonaga andũ magĩikia moko ũkonaga Ngai taikarire mũno kata gũtarĩ Ngai exactly mũndũ ũcio agatigana na ũhoro na akahorera rĩu agaikaraga ta mũnyama thĩ ĩno ndara-recognize there is deity ndara-recognize there is higher power ndara-recognize atĩ nĩ harĩ ũcio wamũmbire nake mũiga thĩ ĩno makeheranwo by the way nĩ ma frustrations ici these frustrations ti thako by the way it's not a joke no andũ aikorwo tũraria ũhoro wa mũkaiguaga atĩ andũ na gũkũ by the way nĩ kũnyongwo maranyongagwo makĩrwo atĩ mũndũ akwĩrage atĩ nĩ ũkuona Jesu rĩ nĩ ũkuona Jesu atĩ ũkuakue na rua nĩkĩ gĩtigaru na ndĩraigua kwĩna kũndũ kũragwetwo gũkatuĩka amwe matirĩ na ciĩga imwe they were harvested before they died mũndũ akuohetio guo nĩgetha akũgethe na hĩndĩ ĩyo nĩ taithi wena ũrenda gũkua nĩgetha ũcemanie na Jesu Iko mũnengerete tũindo twaku tuothe ndarenda kuona Jesu ũcio arakwĩra we tirĩrĩ we no ũngĩthũra kuona Jesu no ũngĩthũra angĩkorwo we arenda wendia indo ciaku mũnengere mbia we atigwo we agũtũme mũkonane na Jesu atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ eka mũndũ kamwe gakorire Jesu gakĩmwĩra mũrutani niĩ maathani mothe nĩ hingagia nwanyita maathani mothe nĩ njĩkaga nĩ hingagia na kararia na Jesu gatiraria na Makenzi na Jesu mwene akĩmwĩra niĩ maathani mothe na morutani mothe nĩ hingagia na watho wa Mutha wothe itahingĩtie rĩu njĩra ũrĩa ingĩka nĩgetha ngona muoyo Jesu aikara thiĩ wendie indo ciaku ũke ũnũmĩrĩre moranĩirwo hau ati andũ angĩ gagoka gwetetwo kĩrĩkanĩro-inĩ hatirĩ andũ angĩ moranĩirwo hau ũyũ nĩ Makenzi kana pastor wanyu ũrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ thiĩ wendie kĩndũ gĩaku wĩnakĩo ũrehe no nje nĩ mũndũ wa thĩ ũrĩa arĩ mũndũ wa Ngai nĩ twaguo kwĩyũria ũũgĩ ũrĩa warĩ na mũndũ ũcio there has to be some wisdom he ran away from Jesus na hatirĩ andũ andĩkĩtwo kana nĩ athire gwa Caitani kana athire kũ na we tiga maathani ma Mutha athi andũ akwa we mwehia ona we nĩwe mwehia kwanja we ũrerwo wendie indo ciaku ũkendia wetereire Ngai akũrathime ũkaneana wetereire Mwathani akũrathime Ngai akũhete kĩu nĩkĩo ũraneana nĩ mahiũ maku kana tũgũkũ twaku kana kĩrĩa wĩnakĩo na ũraneana kwĩ mũndũ ũtoĩ Ngai ndoĩ Ngai kana matioaine na Ngai nĩoĩ Ngai no Ngai ndamũĩ matioaine nĩ mũhũri wa biacara nĩ mũkakara nwanyita agereire njĩra-inĩ ya kĩrĩkanĩro na ahũraga injiri wega mũno na kĩmũgambo kĩrĩa mahũraga nakĩo na agakorwo esawa mũno na agakuonia agacoka kuma hau o maũndũ macio mothe gũkwĩraga ageka the opposite ya maũndũ macio we taithi yaku we anga mũhothi waku agakĩ nĩ ciarahũthĩra kwĩhia kĩrathimo kĩngĩ kiuma kũ mũthuri gũtirĩ na Ngai nĩekũhete wisdom atĩ tũindo tũu ngũhete nĩgetha ũramate ndwethe harĩa hega ũngĩonera kĩrathimo tondũ atungatĩri marĩ o kuo yega aitĩrĩrie maguta nwanyita matarĩ atĩ na biacara ti biacara it's not a business na ti kanitha wa mũndũ na mũka it's not a business we etha handũ ũramenya roho wa Ngai nĩ aceraga tondũ by the way you'll know them by their fruits ona arĩa mũcirikaga nao no ũkũmamenya nĩguo wanyita kanitha ũngĩ ndoĩ athuri marĩagĩra mbũri kanitha-inĩ na macoka makanyua ta mathandũkũ manana ma njohi
Ogakira okamenya ndũĩ nĩ ũkũrara nĩ ũkũrara ũkona atire roho wa Ngai roho wa Ngai gĩkĩrĩ kĩama na kũu ũguo magacemania nao mararinga mũgithi ũguo reke nguire makaira moguo magokĩra mena nyamũ ĩtagwo Harman Kardon Bluetooth. You will know them. Yes. By their fruits. Yes. Utawajua. Si unaona? Na rĩu weri kĩa kũndũ Ngai ndaceraga na Ngai ndarĩ kũu. No anyita. Yes. Wewe thi we associate na andũ acio na wetereire kĩrathimo kũu. Ndakwĩra gũtirĩ kũndũ ũngĩtaha maĩ. Mũndũ aiga ũngĩkona mũndũ aigĩrĩra mũtũngi ũguo auge ndathiĩ kũgĩra maĩ akoragwo amenyete mũno harĩa athiĩ kũmagĩra na hena maĩ na gĩthima kana nĩ rũĩ nĩ akoragwo amenyete kana nĩ borehole. Exactly. Yes. Na ndũngiuma haha ũthiĩ kĩrĩa atĩ wathiĩ maruga mathĩaga mĩtu ta kina center. Yes. Kũu atĩ wathiĩ kũgĩra maĩ tena ũthiĩ kũu na ng'unda na mĩtũngi ũgũcokithio tu ũgũcokithio tu no ngĩmera ndĩrenda mĩtu ũgwĩkĩrĩra hau ũihũrie. Yes. No nĩ ndũngĩtuĩka atĩ kata na nĩkĩo ũrona people are just becoming desperate. Yes. Tondũ nĩ mageretie Ngai. Wanyita akauga atĩ Ngai ndarandirikana arauga atĩ jamai muone mwathani nĩ mwega. Wanyita no rĩu rĩ mũndũ acamaga kĩ samai muone mwathani nĩ mwega wagĩthiĩ kũmũcama kũrĩa atarĩ aca ndũĩ ũcamaga kĩrĩa wĩna kĩo ũgĩkĩmũcama kũrĩa atarĩ. Yes. Ũngĩkĩmũcama atĩa na mũtungatĩri waku araringa injiri agacoka agũteithithia hau agacoka akũrutithia mũhothi na harambĩ akambatia nyũmba yake. Yes. Ũkaigua na kĩaya gĩa kanitha kĩrĩa mwacangire mũgĩcanga mũkĩenda kũnunuha gĩkoragwo rĩtwa-inĩ rĩake na rĩa mũka. No wĩna taito wĩna taito mwatuĩrĩirwo iruta akuĩ mũnunue nĩ ũrĩa mũtindĩkĩte. Yes. Na mũkĩgũra kĩaya kĩu rĩu nĩ kanitha mũrambatia. Wanyita. Yes. Na nĩ akwamire tondũ ena biacara ingĩ araruta ena kũndũ arambatia mabũrati kanduanaga kanitha icio by the way ĩgathiĩ na ĩkarũgama na ĩgakinya handũ kũndũ twekĩra harambĩ tũgĩka harambĩ tũgĩcoka kũigua mwene ũhoro ũcio nĩ athama nĩ athama maũndũ marĩa tuoneire thĩ ĩno ma kanitha rĩ andũ maugaga inyari ya itu ũthĩ ũno ya mabati arekirie gwake mbere ya kĩrĩa mbere ya kanitha kĩgũra na agĩaka mũthĩ ũno ya mabati mũndũ na ikarĩ amenyete atĩrĩrĩ ti kũndũ guothe Ngai ekaga atĩa akoragwo aceraga tuĩria nĩgetha ũmenye roho wa Ngai arĩ rĩ tondũ warĩ mũico no ũrĩ mũnyarara tondũ ũgũkorwo atĩ nĩ warũmĩrĩire akorwo kũu ndaceraga atagĩkoragwo guo ũmũrũmĩrĩre na nĩ akũhete meciria na agakũhe hakiri na ũgĩ na akwĩra tuĩria ũmenye arĩa mũkoragwo nao nĩa tuĩria ũmenye ũcio ũrakũhunjĩria nũ tuĩria ũmenye nĩgetha ũmenye kana nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai ti mũndũ wa pay bill aca na ũkwĩra ũhutie TV no ũhutie kahaco kau karagũtura guza na mkono moja ya ingine guza kahaco oya moko igũrũ werekereirie TV-inĩ yaku ndio arakwĩra ĩngĩ nĩambĩte gũkwĩra ũingĩ 300 ma 10 ndũngĩhutia ũtaikĩtie kwĩra kondo na ingĩ ndwathirio kũhutia TV wepo bwana hautakuwa nawe areka tũinũke tũinũka tũtarutĩte wĩra twarĩkia